Jitagwo Karangu wa Muraya. Muthenya wa umuthi twi guku Gatundu na tukite na gitio kinene muno kumereria family ya murata witu uria uratutigire ugwitwo Pastor Muthungu. Umuthi twi kwao mucii haha tuikarite ni haria tungiuga niho ha Muthungu nja. Uyu wi haha ni mutumia wake na twana tuturona haha tutu nituo twana twa Muthungu. Muthenya wa umuthi kiugo kia Ngai kiugaga kurathimwo ni kuguru kuria guthiaga mucii uria wina kieha gukira kuria guthiaga mucii uria wina gikeno. Tukite kumireria Miriam na ungirora guku kwina andu aingi muno onao mokite na mokite tondu wa kindu kimwe tu, kumireria family ino. Ona wewe hau o haria hothe uratwirorera tugukuria unyitanire na ithui igongona riri ritu ria miaraho ya umuthi tumirerie family ino na Ngai witu ni akumurathima. O haria uratwirorera ona no witikire gushare nigetha tugayane kieha tondu kieha riria kiagayanwo ni kunyiha kinyihaga. Na gitio kinene mujitikirie njite mutungatiri wakwa Reverend Ben nigetha atuhoere twambiririe igongona ritu ria macakaya wa hwaini wa umuthi. Kaingi muno Karangu, Ngai arokurathima ni tondu wa guka. Amen. Na makiria hindi ino especially thita kanitha tuhutitio muno niguo ni gutigwo ni pastor witu turendete. Na tondu tukumenya makiria undu ukoni pastor witu ni gwenda kumunyita ugeni inyuothe kanitha witu wa online na arata othe aitu na makiria andu a ngoro njega na ngoro cia gutugana tumunyiti ugeni na ni mui tungionekana Karangu handu tukona na mumenye ni tukoragwo tuonete nditi iria i hau nigetha tuhote kurugama na family ino ya pastor witu o toria murona twina ciana ciake haha na mutumia wake na ni tugukorwo tugitariria makiria kiria gitumite tuke na gitumi kinene gia guka guku nigetha tuhote kunyitirira Miriam na ciana ciake tuga maundu mothe mahanikaga kwa wega na tondu muturire ndwirugama no nginya riu tumenye uria ciana ici na mami wao megucoka maikare thutha uyu tondu uyu niguo rata. Maandiko maugaga ni kaba guthie kuria cakaya na aria maracakaya hindi iyo yao ya maithori mamuona ngoro ciao ni ikumiriria. Ndenda tuhoe nigetha twambiririe. Ni twagutia muno Mwathani na ni twagucokeria ngatho. Amen. Ni maandiko maku matwirite Mwathani ati mundu wothe muciare ni mutumia matuko make makoragwo mari magere na ni aigeirwo muhaka uria tagatindika hindi ria matuko make magathira. Ni tukite Mwathani nigetha turugame na family yo mwe turarutithanagia wira kanitha-ini ona guku matura-ini ona gukuranira hamwe. Riu Mwathani twaguthaitha turi kanitha wa macakaya uria uri guku mucii na aria maiyuire ng'enda-ini. Mwathani tukiambiriria undu ni twakuhoya ukorwo hamwe na ithui. Mwathani tuhe eroreri mena ngoro ya kurugama na ithui na makiria Mwathani kumaririkania ngoro-ini ciao ati kuheana ni kuiga na moko maria matamburukaga no mo matamburukagirwo ni Ngai. Riu Mwathani tukiambiriria ndaguthaitha tugie mbere no korwo ri hamwe na ithui ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen.